Kumana na ciana nini gũkorwo ikĩnyamario na njĩra itiganĩte na oho kũimwo ihoto ciao, honge itiganĩte cia thirikari na cia andũ kĩũmbe rĩu nĩciĩyumĩrĩtie nĩguo kũrũĩra ihoto ciao. Imwe cia honge ici nĩ kanitha wa Catholic Diocese ya Murang'a rungu rwa ũramati wa mũthikabu Maria Wainaina arĩa matabanĩtie gĩikaro na ma MCA a mbunge ya Murang'a nĩguo gũthondeka mawatho marĩa mekũgitĩra ihoto cia ciana. Twĩ ta Catholic ũmũthĩ diocese nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na county government, tondũ nĩ tũĩ ũhoro wa ciana mena mabataro maingĩ, na ithuĩ twĩ kanitha tũtingĩhota gwĩka tũtarĩ nao. Ciana nĩcio foundation ya every society, na Murang'a nĩ tũrenda gũkorwo twĩ kaunti ya mbere kũ adopt the child care reform services in the country, tondũ nĩ twendete ciana cia Murang'a, tũtirenda rũciaro rwitũ rũhuke, na nĩ tũrenda tũrore ciana citũ nginya generations icio ingĩ cigũka. Na kuona nĩ gũkoretwo na rĩendekithia rĩa kũnina mĩciĩ ya ciana, Akenya nĩ morĩtio kũhĩmbĩria ciana iria itwaragwo mĩciĩ-inĩ ĩno na kũirera ta ciana ciao iria meciarĩire. Aikari a Murang'a, tũ embrace, tũtigane na maũndũ ma orphanages na children's home, tuoe ciana icio ta ithuĩ, tũtuĩke aciari andũ merĩnjĩte. Angĩkorwo ndũrĩ na mwana gwaku mũciĩ na wĩna ũhoti, ũkoya mwana ũmwe kana ũkoya ciana igĩrĩ, ũkahota gũcirera. Oho nĩ tũrenda kũ strengthen family, and especially nĩ tũroria andũ ithuothe korwo no tũhote gũteithia mwana ũcio ũngĩ handũ agatwaragwo thĩinĩ wa children's home. No wĩ imagine a children's home ĩna ciana ta 20, ĩna ciana ta 20, na rĩngĩ ena caregiver ũmwe. Angĩkorwo we mwana waku erĩ kana atatũ nĩ hakoragwo na ũritũ, no ũ imagine mũciari ũmwe akĩhokerwo ta ciana 20 kana ona 10. Koguo nĩ tũroria aciari kana merutĩre gũtuĩka foster parent, na nĩgetha tũhote gũteithia ciana ici, na nĩgetha matige gũkorwo, because me kũrĩa institution matihotaga kũ learn some skills. Hamwe na ũguo, honge cia ũgitĩri na magoti nĩ ciũrĩtio kwaga kũhotomia ihoto cia ciana rĩrĩa ciagararwo na gũthinĩkanio. Ingine mingi haziendi kotini, zinakuwa settled out of court, that is out of court agreement, na hizo haziwezi, hamwezi fikiwa nazo, hata hamwezi ambiwa. Ni ile family, kuna familia nyingine wanamalizia, ama zingine inaenda court, watoto wanakataa kuja kuwitness, kutoa ule ushahidi. Sasa hapo inakuwa ngumu kidogo. Ni kila kesi iende to its final conclusion. Hakuna mambo ya kangaroo courts, ndio mtoto apate justice yake. Hĩndĩ o ĩyo, ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ndigano ihiko-inĩ nĩ imwe itarĩirio ta itũmi iria iracũngĩrĩria ciana kũrerwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na gwĩkora hatĩka-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.